Hi guys, murega. Uhoro wanyu. Mwathani arogocwo. Nindakena ni kumuona Bishop. Yes. How are you? I'm doing good. Thina waku no umwe. Rekiri. Muthakara. Ngiri ona ndari na thina to ndireciria atiriri. To ni gwagite ngona to thereretio ni mai. Ni hinya, ni hinya. No muthuri umwe wetagwo Ruco aranjuria atiriri kana we no utherereke. Ate we no akuirwo ni ruthuthuo. No Ruco muthuri mwega muno. Newe ndungithereria. Riu ungigeria kunjambia mbere ya Ruco ri, ungiona uratari wona. Ora ndiri ndagucambia mwana witu. I was just concerned tondu ndikwirigite. Na gukiri na maundu turakiigua makiguo mai andu magakuo. It is good to be your brother's keeper. Yes. Ni wega kumenyaga mundu ahana atia na ukirire atia. Muini umwe gwitwo Kigomo ainaga kauga atiriri. Utuko ni uri maguru. Utuko ni uri maguru. No uke ukue mundu na wike atia. No thie nake. Koguo iguo ni cietagwo ki? Iguo. Iguo ni Gikuyu. Iguo. Kiguo ni singular iguo. Ni kinene. Na no wega gutuika your brother's keeper. Okay. Na ningi kwagite. No gagicoka ngakimenya wina thayu. Thank you. Na nindakena ni gukuona. Ndimenyereire. Na ngetia Ngai uteithio akimenyerere. We mwene. We mwene. Ono tiga itura rirangirwo ni Jehova ri. Arangeri maruta wira wa mana. Niguo. Ati no tuhu kurara. No kurara utari toro. Ugitaramĩitĩrĩra. No Ngai ri. Nindakena ni gukuona. Ngai ni heaga andu aria endete riri. Toro. In fact ni amaheaga toro waingira uguo gitanda-ini kwa kwigarura muno ugathie ugikomete undu ucio ugagikenio niguo tondu wa kumenya ni Ngai wako. Amen. Ithu twina thayu na andu akwa na ni ndumitwo na ngeithi kugeithie muno ni andu matiganite na magakinjira ni turaruta wira mwega. Asante. Ni ugeithitio kuma kuria muna Switzerland, ni ugeithitio kuma Germany, ni ugeithitio kuma UK, US, andu acio othe ona Poland. He mundu rahurire thimu Poland. Na aranjira ndakuhurira tungugurire ranji tondu ni muraria ndeto njega muno muna Bishop Shama. Na ni cenjetie muturire wakwa ndakimura Ngai arokimurathima. So thini waranji ndana nduma kuriwe. Riu ni ri uhoro ndirahena ndigagwa atiri sometimes kare wakwe nogora kwa ngui na guthie. Ndiona akanyamu. No na waguri ndungiaga. Andu aya matigiaga. Mundu. Asa. Mundu ndikeithia kanyamu ni auga. Ni ndarega. Riu eno gukaha kunjithunurira uria ugurirwo ranji. Riu ni kabata ndirakwira we ndunjiraga kindu. Riu tiga kandere ya ndugamirie na ikingurira nyama wagurirwo woherwo na ndungiririkana kundu ngoragwo. Riu nani ndamenyire riu nanie ona ni kanyamu gakwa reke ndihithagira. Undu tutari bara nawe ni riri mucairi ndangihiuria mucairi. Na adwa ni they are amazing people. Yeah, they are very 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 good and amazing people, very supportive. Na nigukimanyita ugeni mwiroreri witu wa katejijo official twakunyita ugeni muthenya uyu wa umuthi nigetha tugitwarane hamwe nawe. Thank you muno pe ukoretwo ugisubscribe YouTube channel itu na ugakorwo ugitwirorera ugatwandikira message ugatukosoa kuria urona tatu hititie witu akurathime na gwike wega. Na nguririkanie muthenya wa umuthi turugamirirwo ni mukawa Idyllic Hotel nyo makoragwo maturugamirire they are our official sponsors na magikoragwo haria off Committee Road right opposite ya Canada Gardens Estate o hau mita magana meri niho ugukimona na mena facilities njega muno ngienda kiharo kia hindi teno ya mabura mathiguku wine undu urenda gwikira kuo wina team building mukihinga makambuni kana hindi ria andu awira magitwaragwo handu no uthure guku gutuike nikuo mugugiuka no ndu cio kiri wa gukihokanirwo Ngai na ngikorwo ni ukwenda ona guka gucera turia tuirio twaume tuirio tuthaka muno kwa njongeria kanyama ngwiraga kanyama kao gako the best na ni ugugikena ngienda get away weekend nyumba cia gukoma mena cio ungienda swimming pool handu ngiuka tu handu very quiet ureho na family yaku no witikire guka handu gucemania na nature wega uthie wone miti wone ginya njuki guku ni gukoragwo ginya njuki maundu maingi muno makoragwo guku na ni kundu gukiri kwega koguo ndakunyita ugeni ngienda kwaraniria nao no uhurire thimu hau ona no ugiuke ona ungiuka ona mwi timu
mukiuge turonire kana tureriu ni katejijo tuke, definitely you get a discount na undu cio ukiri wa gukihokerwo na gukigathirwo Ngai. Muthenya umuthi ni tuoka na twina Bishop Shama nigetha tuthio na mbere na maundu matiganite na njambe njuge muhera Bishop tondu ni hari video twaririo horo wayo haha na ya kuria muna wa Texas. Okay. Na andu ni makoretwo magikitwira ihiti uguo ni ng'ania na ng'ania, they were not Kenyans. Okay. Na tugagicokeria Ngai ngatho na he mutumia randumeire video ya kunyonia mutumia ucio ndakuire thibitari, akoretwo thibitari and she's doing very well. Na muoyo wake Ngai witu agagukiumenyerera tondu ucio ti undu wa kawaida gugikorwo ati ni ugukigerwo iguru ni ngari maito meri matatu no gikorwo ukiri muoyo, koguo muturekere hihi ni undu wa misinformation maundu maya ma internet rimwe namo no magikorwo matakiri mega muno, but we thank God. Whatever side the story takes, mundu ucio ndekire wega, whether ni muhitirie kana uria kuhana, that is no inhuman, ti undu mwega. Wa muru ucirwo ta wa mwega ucio ti undu mwega, no utangenda gwikwo ndukaneke mundu. Na andu aria nao tondu noigwa nega story ka fabricated tori matige maundu macio. But Africa is in Kenya. No, Kenya is in Africa. So it's Africa. So it's Africa altogether. Na the bottom line ni riri na no tukuga undu twaugite haha muthenya ungi undu uria utangienda gwikwo tiga gwika mundu uria ungi. Perfect. Angikorwo we ndungienda gukinywo ni ngari, ndungienda mundu akugere iguru na ngari ri onawe giko kiu gya kugera uria ungi iguru kana akuhiteirie kana ekire ati atikiega. This reminds me, Kate, he mutumia twiriga kwaria nake kiambiriria kia mwaka uyu no rire kwa muthuri tondu muthuri kuria Mombasa ni amuticirie akimwira onawe no ubane. Mutumia akimwira no ahe rutha yona ndina mundu haha no no kumuticaga tondu amuhuriire akimuria kuria ri akimwira ndi kwi muhikia ngakiona we ri ungienda no ubane. Riu ri muiritu no mutumia uyu ri no ona gatari o joke. Riu agituga guka kumoya tondu ndungi expect serious ri muthuri waku kwire ndi kwa mundu gatari uru. Riu muthuri uyu ri agituga guka na nikio ndo wega ukigeithia mundu mukarugama nake ndeka cigana no geciria keri tondu no ukue kindu gitari ho wetwo mukua tuhu. Riu mutumia ari na ciana na akitua kuma ri akicemania na mundu makigeithania just o uguo ine muthuri ucio athiri akirugamia ngari na akiona koguo mutumia ndimwirire ombo riu ni ombitwo mari kia ciana igioka ikingira ngari na kiuga nyina ndakaingire. Riu nyina ni akiwokire akiwokure etigwo riu egukendwo agerwo iguru Ngai njaga mutumia agethara ciana ikiuga mbu no anyita nowe ni marakara maria ari namo ecirie ni akinya mutumia na agethia akireport ndamenyire uria gwathire tondu mutumia ni agwire na akigaragara agicoka na Ngai akimuteithia akiura. Riu nacio ciana igituika witness ciatuika ikiuga no cikurugama na mamu wao, but there are things that are so traumatizing. I know. So traumatizing. Much as dana ririria arume age they are so toxic. Na digwiciria ni kuri mundu ungenda gwikania na mundu wa thamburi ati arakara. I remember another fellow ekoya muka tondu ni mahitania akamuigirira nduthi iguru magathie kiharo ateru ni gutwarithia Joginda Singh twarithie tie nduthi enda kumuraga. You see those kind of jokes, they are not good. Those jokes are not good. No ni muthuri ungi na ni ndereva eguthie thank God ni araigire ngari kando eikie ni ronire Thika Road akuite andu ngari ya guthie Thika ri ararugamire ndaraca-ini ararugamia ndaraca aracuoka kuma iguru arathie arakora ngari irari muthemba wa wish aramiunanga gicicio but twina andu aingi muno mena mental disorder. Because mental disorder is real. Na andu ni mekwenda ona aria me thiini wa kihiko muthuri na mutumia, you learn one another
and you become patient with one another. Tariu maundu maya marituhite and if it is not working, don't force it. Don't force issues. Tariu kihinda giki tone gia spending giki gitwathi guku kuri atumia marenda gutindekereria athuri o magure nguo meke maundu maria it's beyond what the man can afford. Na athuri amwe matinde kwori ni kwirorera meroragira. And kamuthako kamwe tikega mundu he miaka ikinyaga kit riu twarie tondu ici ni ciarega mitheko he mithako ingi ungithaka inyue mwi thiini wa kihiko ndeto ici ni ciarega mithako ati o hindi ciothe mwainuka mucii ni guikara thi na nyukwa mwaragirire muthuri ucio ithe wa ciana ciaku na ndurabanga kumutiga no gutiri ndeto njega ungiaria Ni kuri maundu ta mau mekikaga kana ni story ya jamba. It's so sad, my dear. It's so sad. Discussing your husband, discussing your wife. Maundu maria njiragwo ri na maria ruganete namo ri to ndiaragia maundu matuhuhu ri whichever side muthuri ati ainuka na mutumia wake kindu kia mbere ni guthi ku discuss na mami wao uhoro wa muka. Really? Yes. Nona tariu ri and this will scare you. He mutumia okufake ni atunywa 500 huko Kenya. Oh my God. Afikiri muthuri magekora megwika na nyina makariha. Uyu ni mutumia o assessete akona weakness ya muthuri wake na family yo. No anyita mutumia manyitanira na nyina ku fake ati besha 500 ciora. Muthuri wake toro ni athuri ahoreri matenda tefujo. Mashari ya besha meyo ndio ndomonaga muciwe na nyumba ya mahiga mageciria andu acio automatic mena bia and bezejo ciari hori mutumia akiugo na ciari milioni 1 na nuru muthamaki ni utajira ri besha cingi kumako okay ciabera matano ciuma cia ku fake ona ne cioka riu 1.5 koguo ito ni cioneka no cioneke na mutumia egurukia na egurukia and I'm telling you kit na tigo kuhura atumia mwe no mathake drama na nyitwa tworo thibitari ati ni murwaru ndekuria afeki piu na arwara atoro thibitari ni kurwara ni depression yana to daramenya na dara understand and this you are doing this to your husband. Oh my God. Do you call this love? Ni wendo. Asa. Na rumeni undu wa kiugo giki giokire kia gwitwo babe na honey. We get mad. But the actions are not speaking the honey. Not speaking. When do you draw the line this is nonsense? Oh God. Toromoroma mwene nonsense. And intimidation. Do you know kuri atumia me thiini wa marriage. Maikarite kotago hanagui. Gohanagui, the relationship that exists between a dog and a dog, a tick and a dog, neither kame. You see that? Na it will be very very evil. Mutumia wothe muguciarana na muthuri arafu wewe etereire ati muthuri umukame biu muno umunine biu nginyo make sure ni athie mbirira because ni urona wina face ingi ya gutura. And maundu maya nimo macungagirira mathina miture-ini ya andu ugakora mutumia na korika ye gatanyina ngima yuma mutuine ekunyita jage akeina rwimbo akiuga utanahikia kairetu aboga twirie makunyitana na nyina maguikie ngunia yo turi urutaga wira wa gutherukia murengeti nukahe murengeti ukunje tugugekirwo ni gwakiriria murakiriria giki tikihiko. Heriri. And this is a real story. A real story. Nyina wa mutumia wanyararite muthuri. Tondu muthuri ura wahikia mwari ni mukuno inde kanyamu. Na mutumia uyu ni areraga nguku cia broiler. Niwe nguku cia kugaga ikomithio. Enyita igacinwo na mwaki igekirwo gakunia igatwarwo kwa mwari ngukungu na kindu gikundo ngirigwo nikio muthuri ri ndekuria o kiunga yugo ndekuria uyu nyina wareheri
ciakarangwo wega ri akauga eritwo ni ndagitari ndakarie ciana ikaria na mwari akaria makaharwo yokunyita horo mainukite gicagi ri kihi kiarutaga wira wa ngũkũ ici gikanire gikauga mlikulako hizo nyama na zilikuwa za kukufa kio gikauga no mutumia ndaratu hari undu. What a story. He muthuri urahoreire thimu na kieha muno muthuri wina over 50 years, a taxi driver, na muthuri ucio ni ahitukeire ruo kit ruo rwa biu na ndahoire Ngai andeithie ndimurute giconoko-ini kiu whichever it takes. And ainukaga mucii agakora muka ehumbite nguo cia nyina. Nyina ni muthomu ti ateti muthomu, arutaga nguo ciake nguru akahe mwari. Muthuri akeinuka mucii ona to gukinyarara mwari. Exactly. Agakora mwari ehumbite nguo cia nyina. Riu muthuri uyu marakara maria arari namo ri to ti nguo imwe ti igiri ti ithano anjira ni egucicina. Mera ndogo kambe gucina. Riu kiti no igwo horo. Muthuri akainuka agakora muka ehumbite nguo cia nyina. Nĩ statement iramikwo tondu muthuri uyu ndari no hoti wa kugura. Oh God. Kayo na mutumia uyu ari okiondo nake ndathia gathukume ta atumia ari angĩ onake agure nguo. Must you intimidate someone? He muciari uturite augite ni akuruma muriu. Tondu muriu he nyumba akaga ya muruwe akirua. Maundu ma meruo ma misi. Riu nyina ri arenda ume gicagi oke ikare kwa muriu kia hinya. Nakona heteirio muno na ti mukombori aikaraga gwake kundu kwega no nenda guthie guikara na ciana. Do you know mutumia wothe wendaga gwathana ri na ni athaga murume ri endaga gwathana nginya kwa mwari. Na rikio kitijaragia ndi mutarani ungiona nyukwa kana nyina wa mukagu acera gwaku wina ngari agaikara haha mbere, there's a red flag that need to be raised. Na ugaga magoro mahane maturaga ndangihota guikara hau thutha haha mbere hatikoragwo macini ya gwika massage. Actually thutha ni comfortable gukira mbere. Ona murwaru atonya ambulance yakuagirwo buti. Ati muciari uyu acera ndiraria maundu maria mahapenaga thiini wa micii mingi gitirimu ta giki kwa andu aria matari na nyumba spacious. Wina bedroom imwe wina sitting room imwe andu magacera na maroka matari na agenda. Nyina wa mukaguo kana nyukwa akarogota ciana ciothe cia gicagi gwaku gukahana vuvuzela. Kai Ukaona ona tithi guku uri ni ihera uroria igathira ri. Nyamu ino tondu ihana nyamu ni nginya economy thukire tha icio na kureherwo mugeni no riri rimwe twororaga athungu tukona ta mari mean no ndungicera kwa muthungu utari na agenda ona mekuria wi hau na matigukuhe matiguku include they don't care riu ri ni urona andu atiriu mundu arachaririria andu othe. Now of course kuria atumia mendete kwiganithia toni akirwo nyumba njega na agekirirwo tutairo riu andu agicagi moke nigetha ethunure aganwo no araganwo at the expense ya muthuri kuhinyiririka. Wanyita na ndirauga tutika entertain ageni gwitu that is not my logic. No, actually it is logical ageni for now. Ugakora mutumia mutu umwe urakiuma 250 na ni ciana muoka muri 10. Mutumia ni arutwo guku ni atorwo ni muthuri gicagi ati mathie thiguku no ti thiguku athi gutuika ngombo ati niwe uwi kuruga cabaci thiguku ciothe no urugaga ki na irarugwo na nguo ukarigwo ni thiguku murathiete kana ihera. You get this? Na nima mundu tari kindu niwe wira gwaku nurire andu soda to ndari kindu kindu no ni kumena gwo ri andu kit Ngai ni atuheka na kuhuthanio guku andu makoragwo nakuo ukona mundu ucio taru ungiona nyina wa mukaguo agikunyarara ni kanyamu utari
I'm telling you, ni kanyamu utari. Riri ukagia kanyamu ukanjia kuinua ta rwimbo. Nyina Brian. Mwamutiga ko. No anyita. No riri ringi language ire hutharagwo. No mona aciari ona tondu bishop unjiraga ri. Tare muiritu e Germany. Muiritu ucio aratigire aroire maruni. Maruni. Aranengera nyina 20 million. Amugurire kiea na mwakire. Agekinya ri. Agekinya. Gutire kiea. No nakaria keho ri. Nyina ara insist kandikwo ritwa riake. Na mutumia arega akamuria atiriri. Ko tarenda guteithia ari a nyukwa yangi meguku. Yes. No anyita statement. Arenda kiea kiu kiandikwo we. Ti mwene uria muthukumi. Mutumia ucio araruzire wira. Ararusi muthuri. Ararusi kiria ciao kuguria mataragirwo mbeca ciao na ki. Mutumia ucio no ende gukona mamu wao na maitho. To nie gukira mutumia ucio. She will rise up again. But no we mukigu tondu gakinya hau kwihokera muciari waku na ndungikorwo tamwe. Everybody should learn muciari tondu ndungi separate mwana na muciari. Whichever way at the end of the day muciari ni muciari. Na the hebara imwe twagirwo ku avoid. There are battles that twitwarithagia thiini wacio. Taruo na thimu kwaragia na muciari wa mutumia na ni uramenya ndeto iria ciothe mwaria ni gucoka agarure. The best thing ni ku block na mbeo. Wake block na baya mathaini rwake kana fathaini. You need to block. You need to block, which is easier to block or kuheana ga tondu we niwe kaingi thikiriria kaingi nywa tumia mutiuraga thimu waga kuoya riu gacira karia kahuthu ni muthuri waragio mutumia waku hau acha atakirio nginyo blocking is arrogance likeraria ndo ni advice yakwa ndiraheana ti yaku this is my own responsible speeches ndiraria wagirirwo kwaria na mutumia ucio when it's necessary tondu waga kumwera thimu iyo ni bara ndikanurona ni okwaria nake akagarura ndeto tau dia kwirite mutumia wainukite gicagia kainuka murume tondu mutumia nde kumwera thimu akahurira nyina nwanyita ahurira nyina akamera riu ri nguragia wairimu wagonka no ri tondira huthira nyina akamwira ati na ti mwana ni tuakira vutu mutumia agiravu ni ndi mudebura mudebura abio akamwira he Abrayo mundu eko karanduragwo wewe what statement hiyo mundu ekwao karanduragwo okay niwe nyina bauga riria mutumia gucoka inukeri agoka na ndeto ingiri bomu ureraga matha ni nguimaga akohe and uhoro uyu ni wama ndiraria ti story cia njamba riu muthuri ucio ri niwe urenda kunjira amaragie na nyina wa mutumia wendo kuri atumia mendete ithie tu ono matire hadafu how they treat their son in law you don't know that manches kuri arume oru pio oru ena mwari guo ni uraigua this is too much tonge muthigari wiriga guthie gwathoni agathi gwathoni ate kumatisha ararutira thoni mucinga ai amarathe ate ni harakara komonia Wanyita akuigire au metha-ini muthigari ni kurire ni ngima wayo na kiongire uyu wana ti muthigari oro mundu wa kawaida mukora ri kuri athie ri kuirigitwo na perimeter wall ahaicage iguru ta nugu wathonika thiagira mutumia iguru tigiretwo ta thitima riu nyina eraga we njoki ndo inuke ni akoroka na arama burugara gwa ni gucina nyumba na ti kwao ni gwatho ai mwathani kuri andu oru I know kuri andu oru my sister oroga na riu ni akuneo mutumia athie ego akuneo ate akigurukia ndwaigwa gate ya hingo arahamba iguru ta nugu ikuhurwo kaya ndoce matari yogiona riu angikorwo gutire anake ri utiringe mundu ta kindu kirakua akorwo gutire anake gwikate ithuothe tukumbanire nginya mami riu nduyendetie guoya kuri andu ona ti ta ndaimono nduguka utundiri guoya tugukuhura na indo iria ciothe na andu aya tondu matirekagia wega maticiaraga ciana
citare na mawathe andu aria mabihevaga uguo guthaka na aciari muciari ni kwaga gitio ni kwaga gitio ukaruma mamu wanyu ukaruma nyina wa mukaguo tondu nduri gitio nao riu koguo ndiraria atiriri ona ndutite mutumia waku nikio kuruma nginya nyina kana kamwari ukira mukaguo kuria na nikio ndirauga kungikinya handu wone raini ici itiraingirana ri the best thing broke that number wanyita ehera keep a distant nona taru nindoi mundu waguranite handu na ni makuire no matiakuire na njira njega turi ondu athire wega tondu ruracio rwetagio ni mamu wao nyina niwe wetagia ruracio agetia andu aya riu nake muthoni umutumia atoraga mwiraga ngurwe ikarangaga na mayo akaruma riu nyina wa mutumia ngurwe ikarangaga na mayo niki amurumira riu no wanyita riu ukona ni riri ni mutumia uyu just because ni aleta mwana ni ingira muno na nikio unduire-ini muiritu waku kuria hikite tiwe wagirirwo ku discuss na murume ndeto cia gwitania ruracio mundu atumaga athuri andu impartial andu matena interest na family riko no ni ukuona andu angi tondu ni kumeta kama timu kana kumeta ni thata cio horo wa ma muthe ni egutuma nyina tathie umere maigirire ha metha-ini ndiakorire mwanake wathiite na ni mukombori nyina agoka agaikarira giti oguo ta Herode igirira na hindi yo ni muguthe 5,000 ni mwari kagutho 5,000 akagia na hinya riu mutumia ri oragie mwanake uri ohikitie u mwari ndatumwo ni thoguo igirira haha ke nduracio what kuri andu kamundu magire thithi andu nginya thoni na ndabu matiri mwanake akarigwo ni uri egwika mwari ri akamuria ndurerwo ni matha ndurorio ni matha yani mamumbanire and I'm telling you kids God forbid tondu nyokaira ngoro ni ukuira ngoro mane ukuira God forbid tondu ne ndiki mwana na ni njiguaga ruo ati mwana wakwa no ahote kuhitukira tumauru ta tutu some things are shameful ne video ogioyo oguru tezi cia Nigeria ciorogi wone this is orogi of the highest order ndikano na urabisha nyina aumite kuri okire na ndari kindu akua okire na marakara ndeko ngathuka rwanyi ndari no ni kwiciria undu umwe bishop yes na ndiwe kana ni nie mwene ino ni muonere wakwa nie mutumia waku ungigakinya kunyararwo kwa mutumia waku mutumia waku ni atemete itemi nene muno gukunyararithia kuri andu ao now you are talking ni atemete itemi ungikona nyaciara enyitite mahindi ogwa kiruma mutumia uhikite ku thina ti mutumia ucio ni murume niwe wathire kuruta witness ciake cia muka niwe wathire kuga uru wa mutumia wake niwe wathire kuruta njaga ya mutumia wake nikio kunyararithitie nginya kuri aria nyina muthuri wa bangeirwo ri ekwohwo tugatumwo muiritu wa wira na muiritu wa wira akaheo wira wake wa kuruta ni go seduce muthuri makome nake kai o etherwo oira Nui zaitari ni evidence ya saragia. Riria muiritu cio athire akirora mundu cio akimuiguira tha. Akimui na iritu angiri ona mategucaidi na manyina makoma hana tari anage. Matihingukaga maitho makamenya ni guthukirio marathukirio mici. And I'm telling you tondu video ino ni njue ni guthi viral. Because this is what is eating the society. Kuri airitu manineiru ihiko ciao ni aciari ao. The least person you can expect ungimomora muci waku awige thi na umomore kurathaka bishop ukiri nginya andu urona oguku tukaigua ngano mutumia ena ruo ruingi rwi haku kumuraga ati nyina okire gwake gucera akianjiria guseduce murume finally magikoma nake muiritu mutumia arenda kuri na tio mwana tieri arenda gukua ni kiundu kiu nikio kora batara riri kihiko tigia ciana kihiko ni kiandu agima nobody should come and control your life akwire uri ogwikara na uri ogwika
na tondu ni matua watuire ya gwithurira ndiri gorwe riu mamu wanyu arenda guku degrade akwonagie giki wacagurire ti kindu kiega na niwe wecagurire korwo no uhikire gathe gatari magego kena mbia ni gikeno giake you see kiu nikio gikeno giake tondu kiria arenda ni mbia na kuria atumia githemba ta kiu matwaraga ciana ciao igathikwo igakua Ngai umwe ciarikia gukua twana turia twatigwo twa iritu akendagia akaria ruracio rwa twana tu akariaga agakenaga muno mitoka ikirugama hau tondu thiini wake ri and I will say this kid itana guoya na agatwihandirira history ya mundu ri na itunda ritigwaga kuraihu na muti na nigikundiraria itunda ritigwaga kuraihu na muti mutumia wothe wanendia kirabu ona angihonoka akoragwe buroga jokere I'm talking this angiega kuderivo wega agwe moko-ini ma andu a Ngai mamuderive tingo na gitambaya atiohwo kana kiremba because maundu maya ma cosmetic ma kwihumba na kuhura ndarama makoragwo mahithite maundu maingi muno tondu kit andu aria macaithitie ciana ni andu aria me kanitha-ini tureta nyina wa ciongano. You are right. Andu aria maikitie gikuo ndahithiini wa family ndiakwirire mutumia na haha rironi kunyarana murume to murume ni afutwo wira riu ni okamuci ndari kindu araneana ahunjia kamekagirira muno riria muthuri ucio arwarire akiaga gutungatwo muthuri ucio atana kwa gitiga mugambo aigo horoket muthuri ni aga gutungatwo no mutumia atungataga ahunjia Kai muthuri atigire mugambo ona ingigakua goko gwakwa ndukanathikwo ate muthuri ni akuire mutumia akira ciana ciake thoguo ni urebi wa muraga ni urebi maundu maciugaga ri hari undu ni kurio katai macio maria make ndakira mathikire itheri mutumia ucio anjiririe kunyuaga ndawa ta githeri atiriri amwira ona ngigakua ndakana ture kuu kana ndakana thikwo kuu gwake ndakana thikwo we ni gwake riu era ciana thoguo ni urebi nikio gatomaga ari uguo ndamani cite riu mutumia riria mathikire muthuri uyu mutumia anjiriirie kliniki guthia kliniki thibitari gucenjania iria nene na utoro wake ugituika no akunyuaga ndawa kiti no ngwire ni kuri murimu na ni kuri ndwari na maundu maria andu mekaga ungienda kumenya mundu ti murimu enaguo ni ndwari rora kapateni gake ka mucerere wa thibitari angiigua ndagitari agitangathwo makoragwo guo ti news mathikagiriria agatengerio thibitari yo uthi thibitari atangithi tondu ona ndamenya arwarite ku na no athimwo kuri mathimagwo athimwo akahona guthimwo tu guikio macini ni agathimwo akahona na aciari ingi manyamaritie ciana na tundu tutu o undu mangiekire tu mahere undu uria mekire nona niwe wanyarira muthuri tondu muthuri ugikuo giake ndakuire ni gukinya miaka kuire ni kunyararwo kuguthio kwaga kurugirwo kucinurwo ngano ihana uguo riu utoro wake ono koti kwiita agikua na thuri ni makua na ruo muno niko haguka tondu no matiui kwiaria na ciana ciacaidaga na nyina ikona itheta tena thina na nui no urore thoguo wonete muguruki no thoguo ti muguruki ni ndeto iria twaritheirio muthuri ucio ni akuire na ruo na arikia guthikwo mutumia agiikara tondu Ngai ni endaga uikare ili iwe funzo kwa wengine mara ni maguru mara ni mutwe mara ni mahindi ngano ihana uguo mara matu matiraigua mara maitho within a short span of time aria mbeca cia ciana aria piu ta githeri akinya gukua o ahunjia aria atungataga ni meguka gucakana maina nyimbo kundu kuriku na kwari mugambo ndakanathikwo kou moya mutumia ucio mamuthika hakuhe na murume oh god makiranaga mutu ororete na guku kwenda orore na guku
o riu magarurani ore riu ti ndakae kumenya muthuri ndakamenye riu marikia gwika uguo ri muiritu ria mukuru akiura maitho na ndakwe rugano hindo ndari gwa Coro FM ciana ni cioya teithe ni ugite uguo ndwire uri ciana ihingica gwikonio thoguo ni kuguruka ni njohi ti kindu niwe kiti ngwire mana ungiona muthuri mukuru atekwenda guthii kanitha ni ari gitumi tingo makoragwo nacio riria mandiko marauga mutumia uthingu wa mutumia no uguciririe muthuri athii kanitha nende Ngai muno muthuri ucio arorete na nikio wonaga athuri amwe mamenete ahunjia tingo mamakona nacio tondu meciria githu ni tuburain wecaga tukabundithia atumia ao kumaremera which is not so. It's not so. Ti muhunjia ungira acirika remerai athuri anyu gutire na mutumia wothe utegwathika ndagirwo kuhika. If you cannot submit, then don't get married. Sure. Tondu uguthie guikia gikuo ndahi. Ona kihiko ni submission. Ni submission, nothing else. Oko ndu kwenda gwathika kihiko is not your tigiaku tigana nakio. Riu moire tura mukuru akiura maitho. Aya ngino makihetukira maundu outrageous indo cia uguthira ngari kugwa. Ere mathikuririe mwiri magithii guthikana gukonya hururu. Ngai wa thayu. Ni uria mbonire nduma kwe muthenya mathina mapateni matathiraga na Ngai ni amikaga cua ni amaririkania na ni muruti wira ucio ti atendera kuherogono ndari ho thiini tukirikia guthika nyina mugunda Nyahururu muiretu akihona we wali mwe wale matungatagwo ni ndatetwo ngatungate ndori mwe wale matungatagwo atakuite kiti ni ndi maguta na ti gwithonora ndigukwira he muiretu turacemanirie nake Rimuru ayuka kungeithia twina bishop murata wake etagwo Ngige anjira bishop nguonaga nda yakwa ikahahuka ndamuria niki anjira we handu watongoragia uhiki haria St Paul wa muthuri wa thire America wetagwo ithe wa Ken no kiuria thiini wa igongona riu uhikika kwi mundu wina ihu umuhengirie mwe gutionekire ona umwe ari othe mokete uhiki gutiari mundu wakuite ihu torari horo wa miaka about 6 or so years na ngiuria kana ni kuri mundu wanetha mwana akaga mutumia ucio agiuka ndiamuhoire ndamuheire ngiri ngimwira thiuka gure nabi aranjira nie ni ndageire mwana na ni kanyamu njagaga gaguka gucokia ngatho ni aroire namba yakwa ithuĩ nĩ twaragia maũndũ magekĩka manyita riu ri na ni uru guthomaga na riene guthomaga na mabuku tondu mutu thoma na riene mundu athoma na riake uri ureka muthuri waku you affect even your children exactly nona we mutumia we handa gutuaga ateiritu aria mahikite ku gwaku ndukamahe thayo tondu we nyaciara tondu na ndungikihikira muruguo niguo ma maundu maria ciana icio ciekagira muruguo ndungihota watuika ati tariu weterere thiguku guo mucemanio uria witagwo get together ni kuhanda anake aku ugitaga akao arogi kayo na maheni ati gutiri undu guku matanjikaga ingiakuire tene woria mutumia ucio arumagwo atia ndangeririkana tikiririkana no ni maundu meruo no ndangeririkana na kimu inu ikimwana kimwe gigitwo Kamau giguthie gigakora muka ni ingatirwo ni nyina ni ingatire muka kimwana gikaigwa heho gigathie kwa nyina gikanyihia hoi ikaheo gia kuria gikaheo chai gakikaguthatha thita nyina akanjia guturuka age Kamau nduthio kome Kamau akauga kuria kwina heho endo anyingateire mutumia kiria araheaga nawe uhe mutumia akija kuga mbu ni mwanake wonekaga tena ujakoyo oguo no ni aramenya uria areka riria mutumia athandire mbugo giukando moka agikiaria ni kama guregeire guku gwakwa njira ati anga mutumia ni ndeingatire na mutumia ucio hana muthuri akimutara akimwira mundu ndekaga uguo worohia maundu mathukaroka tene tugire mutumia ni mutumia ucio okiriria agikira tutuma kiondo makigira kamiri Kamau agioka akorire mukamo
Negurukia ne wega kwigurukagia ri. Ona njugu na wakinya mucithi weke uguo. Kiria araheaga we. Na ndirakwira ungithikiriria wi mwana ona okorwo mariko maugaga thikagiriria thogura wa guciarire. He andu warikia kugimara warikia gukinya miaka iho nduri wagwathwo riu niwe ugwatha muturire waku. Kiria watigia indo no kuhia ciari gitio. Ndiko mahe gitio no meherere guikare kuraihu. Riu tuthimu tutatiraga ni wahikire airitu njariria airitu aya nini. No uturaga tuthimu ni ta wongaga nyukwa. Na ndeto iria urahe nyukwa ti ndeto ingi gwaka ti ndeto ingiaka mucii waku ni uria mwikanire na murume guo. Nonyita ino na mundu uracera nyumba agacera nyina wa mutumia to ni oka no ke CID ni ndeto iria hetwo oka agikinya tondwa haria uthio urio hana ni ta mundu kuyogeta na mai mandimu ciana cio no uthio tojo ikora igoka ikora ona ndu ngifeci coco hana oguo na ritwa coco ni riguragwo coco riu agaka riu na uthegere uria wa bio tondu thegere igitua kuria uki ithuragiria njuka ikagwa ikoya maguru iguru. Mutumia ucio akanika akaigirira ndeto metha-ini ati wonetie ciana ici ndi murogi. Ngai. Ciana ici cinyonire ciora cirora niki ni uru uria wina guo wa ngoro. You see that? Marakara ni kuoria moragia mahindi. Ciana nginya igathoma ni. Woka kwa ciana ciaku kurehe bunjo. Actually kiti ni kuri andu mahoyaga mamu wao ndagacere kwao. Magai. Tondu acera iyo ni mbara. You see that? Na ndirari uhoro wa muciari wa miena any side guti mundu ndirapenderea tondu tumacira turi andu makoragwo namo ona mutumia ucio aga kumuhurithania ndagika iyo atiga kigongona kia ruo ukona mukaguo ni anjiriria gwika tuheshima tudogo. Is an out she has come and raised in your family. Ona mukambia kuhitania na mutirahitanagia. Handu ha mutumia oke acokaniririe kuri atumia catalyst. Nyina wa mukaguo agoka we ukamuhere togiciragia ati ninde toramunengere akwaririe kwi mukaguo agatuika ni tindo ya kuhura ekire mwatuka mwekire mwatuka biu no nyita no tari biu bizofuri tari nie tari tondu ndina mwana njiarite ri no thie kwao ngere murume anengere rwacio rwa mwana riu nduri thimbo no ni twina thimbo nyingi muno na ndirakwira maundu manekika na matire thiru njikare thi ndambia riu kwanjia naku ndui ni kwaga riri kwaga gitio mwina mwari guo na ngwetire kiugo giki na ndira apologize niche ya wira uria wanaruta agikorwo turo waku uturite uria garume ukohoraga arume ndiona mwitiri uritagia ciana ciaku ndamenya guku gutire cukari ningera mwana meri uritagia mbeca na kiundu ta kiu okiria wamenyerete nduri hindi wiganagira wanengerwo indo ni ciana gaka ni gacukari mwagura riu giki niki ati ni kapepa bag goka na no menya kapepa bag ni karakuwa indo cia 3,000 ini kwanja gatara kiyura okoyo guo gaikio gatira iyura iga hau kapepa bag thaici uta ngiri ndingiyuria ina ndiri na sukari na mutu na mucere mwana getiaga kwa no wanyarara. You see that? Na wanyarara wa munyararithia nginya kuri ni wega kuoyaga maundu kwaga kuoya maundu no ritu tondu turi andu ti kwa guthoma ni mirerere yao no tunyani ura makoretwo naguo tondu mundu mburuka kirionaga thiini wake no akumburukire mutumia ungi ekwira mwari thibitari athire guciara mwari ni gikeno ri na ndekite scan ri akahurira nyina thimu ni aciara mahatha akamuria mburi kana we ciugo iria erirwo akigia pressure mwari ari wa gukua murume agioka agikora ndagitari oka kugira muka tondu ekwiritwo ni agoka kumugira akirwo ehe thakame ni haicire no marora thimu ri mundu uria ndagitari akiuria nu uyu uhurire mutumia waku thimu tondu kuma riria maririe nake kuri andu matagirirwo kwaria na mundu thibitari tondu nyina amuhurira thimu amuria uguo makinyania handu amwira ni uria muraciara tambia na mutinda ciirie kanihia no uyu mwira ni muraciara tambia ndari ciana ingi mutumia ucio atigirie hanene marigo gukua nyina akiruta ciugo icio. I advised that family wohanda to nginya mamu wanyu amenye kiamenyage ona ni acemanagia ona ringi twana kuri nda ciana huna ndeka huna tondu he mundu muru erirwo
nyina wa muthuri akimenya no wohanda agikurakarira na no amiohe. You see that? Wewe muthuri kuri oguranite tondu meciria ma mundu uyu we kiri arona ri timo giteithika kitie kenguhe uhoro tondu ndi muheani wa uhoro mutumia oroka agacera gwa ciana na ti gwake ari akarugama njoguo akahumuka maita meri ici mwakireri ndiatigire mwakete yo itikehũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno tondu aratara mbeca iria ihũthĩkĩte handũ hau agĩrĩirwo gũkorwo ena share. That's a demon. Kino mitoka muragura na niĩ ndaragire ndaumire na guciara ruo ugicoka kumenya ri ngari iria andu amene cio nĩ ciathire atikirie gikurio tondu munyina wa mwana ndangicera murie githeri budget nĩ cenjagio agakiria gakuku agaria gakuku turagia guku nĩ mĩgate na makoko na mathonda nikio ciana cia noro ihana ngurwe ndiraria undu ciugo ciana gwetwo nĩ mutumia ti muriu na andu aria honoki nio ndirereka tondu makwite mburitatha ti muriu urari uguo nĩ mundu muhonoku thia nyumba ya Ngai ugaga ngutura ho wina wuira no athie gwa ciana ati ciana itunguhite ni kunywa masoda mariku matunguhagia andu no gurirwo indo icio to riria riothe woka ukoraga kwina ceve tondu ikiheo githeri ni wohairwo gitio ni wohairwo gitio kanua kega gakira kuhe ati ciana cia cera kiria waruga uraruga ukinyararaga mukuria kiria mukuria uko ti Nairobi kuria kuria gwa migate Nairobi gutire ni bakery no ni kugura andu maguraga no ni ndaiguaga Nairobi migate ni ciria eheana gwa buri tikona gukire kuri ona ni kukwegoro tondu kumucie ni ukuhandaga tunguru wanyita ciana kiria moka nakio ciamukire ugu ihana. Alright? No utige miario ingi ihana ni ta mundu uikaraga mathare yo kwa mugutunguga kai muteciragia Ngai ungi ni gukombora arakombora wonage nyine no oroka gu control mukauma mikomboro ri tondu ikaraga gwake mukauma mikomboro no ni wiga cathi na twageithia gacathi tondu ni fan witu akeina rwimbo ruru ti muguruki ni ugurio he kahinda njake kioro kiria kumambuka no igwa rwimbo ru ni ndaririka ti rwande mano rwimbo ru akeina ni onete ni uhoro aiguite kana akona he kahinda nyambe njeke kioro kiria kiriga kubomoka kiti kari undu withonia atia kuri oguranite ukoya mutumia kugikora ni gukwitwo na ni ma Ngai arogocwo tondu ihitagwo ni mundu na muthoniwe wakinya kuo na wathi gutora mucumari andu acio othe he kaundu marakwirorera sister cia magakwirorera ta wimirire nginya ukarigagwo niki weka nginya ugikinyage na mithia twara tita kwanyu makwaurite njaga undaria ndaciria uyu ndaria ndaciria ugakoro ringi we ringi ukiri muhunjia ta Bishop Shama ugathie ndui ni ugukiaria tondu ndukihingwo kanua ugacokerio kiria ciugo iria ciothe ukwaria ikahuthirwo ucio ni mundu ni ukuigwa ria kwaria ona matingiuga ni ukuigwa ria kuhunjia ni ukuigwa ria kwaria ni ukuigwa ria kwaria ni ambete kiria giothe uthire na kigatuo tuhu ona kaingi riria wonaga mundu akiheo hindi ya uhiki kana mathiko handu hathoni tugucokerio ngatho ni njuguna ucio retwo ringi ni kuigirwo araigirwo ratirine no mundu mwethi kwanza icikuma na muka ni mundu mwethiri ongecokia ngatho ndukuigwa ria kwaria tegutondoira Kai no ngikarora wone mundu uria wetwo acokie ngatho tondu nderega karatathi karia anyitite uguo agathoma akainaina gatinature yake to ni aramenya ni mistari royo kiria guthi kuhurwo nakio. Oh my God. Nikio kurora wi mundu rume wi mugi kurira ngwe ni kuheithagia mundu gitio andu acio ukumumba maitho uguo merorere ona riua mweri wi Janu wiroragirwo ukarigagwo mundu ni kiagire athuri ingi mahurirwo post kitwitu mahurirwo post no kai ni ruo oi ikunyita
atiriria mwagirwo kunyitanira kwi mathiko ana uhiki kurohitia mundu gukonie muno akue athoni aku ora magukuite ona uria megugwika ona mangiheo mucumari matingikurehere ye ukunyita no ni marenda ugathie kwao no mathire na ageni na marore niki munene ucio aruta kai yo na maragwita munene na kinyururi mutongoria ucio aruta ki kai makoragwo maikarite thio gugikinya uguo kona maikara uguo mahumuka makwiroreire we niwe mwagirwo kumathikira tubuku tuiragwo hau no kona kanja gutindikwo kerekeirio hari ori to hindi ugaconoka koguo he ibuku ndathomaga ria mundu wina uko Nigeria the day you walk naked that is when you meet your in-laws vanyo rio ngathi winui ugacoria na thoni yaku mani mage mwana witu na teithagio ni ngai umuturagia magucie ici ni mamba mona chuhe ni uria ikaire uroragwo nginya ciana ciaku ria ihana andu aya wamba kuonwo riu mwana akaiguirwo tha kamundu gaka nagakonavia kamundu gaka nui Kate nikumenagwo riendwo ngwenda kuga uu nie he hindi ndari muhenju muno muhinjire na ninjue ni wanjui na ngagia thundo nyingi muno thiu ndui tikiria ti adolescence ni kwaga afya ona weru ria ndari naguo ndeta guvita kamuthungu ti ati ni weru ni kwaga afya inu ingiuria Esther he mundu wa mwirire kamundu kau ni uthimithitie kana thimithetio utanaria amba wicirie niki urauga umuthi ndona ndirathinikira cati na tikurwara Nui ni ndiraigua ona warora thiini wa social media andu makidiscuss health ya president witu. Shame on them. Shame on you. My own president uka discuss afya yake. Amwe ni mararie na ki athimani athimani ale mathimanaga. Angena ki angao ni mukingo angani we ithimisi andu marutire ku cia maitho. Ni vicious. Where did we get this? Ni vicious adoru ado ati ndari kindu kingi angiona thiini waku. Ma seriously ati ona even today ingetua matua ma ku lose weight. Ingetua matua arare na rio ni kuruta ararutire na tuo kuhirite nona no riure ginya miscarriage that is by the way and most likely when we cause ya maundu macio mundu ucio ena mo arahitukira stress icio ndirariria mutungatiri ihu riu anga nitabe atari kihiri gia kuhira na mahu ete ngoma kare ngoma. People are so wicked. They are wicked. People are wicked. Na nikio tiwega kufuata andu. Tiwega. Let your joy never become somebody else's responsibility. Oh no, ngekora wi haha na ni uraigua kuri othiaga people don't celebrate you. They enjoy your presence. Ni kuri nyamu game park. Yuri he wirorere. During Christmas. Go visit on a kavothi mushiwasha na cia ndigwa ikoinire nawe ucirathime aikorwo wathie kuona your relative matwe ni aguguthima. You are right. Na ni anora muno enaguo ruhire ni magute hakire ni kwe bridge bridge rio nginya makanjiria gwetha tuvisa twaku twa tene. Haya tuguthie mathiko na haha muhunjia mugima maikarete na mutumia kwa hema-ini jikarete mwena uria a pastor daimono erage riu atiarera muratawe nona muhunjira na wagwitu njwire iri ari gatari karikitie kite na mutumia haha waku wakwa ni karikitie kite akia noro Esther kigwa ndeto icio ni mutumia ora akuyaria atiriri akue nginya uria akuya participate ari gwatiriri ndeto ici murarie ni ciao na hujagia totizia muthuri wakwa ahujagia opagirirwo nona njwiri yo niwe gucagiriria andu riu mutumia neighbor etagwo wa karuseri
akiuria he kai mugucuka mai muikarire ihiga ono ndui ni anjuga karuzi ngioka ri ukio mutumia tumiria kinjiria geithia ndoya nderwo geithia unjia na matinjire ngimage no tukugeithania atia bwana Yesu asifiwe sana yaku ni ukire kitui itwe ngari tiguo mahanjiririe story ngikimenya nani undu njui ngicemania na pastor ucio ngimugeithia ri ngimera tandu takanyamu kiha mutwe utia kamera damo sharithirie kanyamu karacira nigetha kihumo kia njui dikarikit. Really? I took 4 or so minutes. Igashera kemwe no yuge. Eriyo na ena story ndia ke na nida. Oro cio gethi. Na dia mwiririe undu. Kicoka ngimwa tukinywa cai. Kai. People talk things they don't know. Kaigukire ndeto ciaragio ciaku nginya ukarigwo mwathani. Kaigu ikaraga atia. Asa ni riri ni andu idol. And they knew how they hate you and they don't know. One of but the reason why they do that is because you are somewhere. Manamba tigigukinyira gutire mundu ungigucuka ebere yaku. Terathia kigarura gogu akuone gucuka. Do you know why people backbite you? Is because they are the back. Number 2, they are ignorant. Number 3, they are jealousy. And jealousy is the last class before you graduate to become a witch. Aciari tafadhali tigai kuingira mĩciĩ ciana cianyu tigai taru uheanaga ũhoro ũngĩgua atia ũigue nĩ thire gwa Sharon wakwa kuharas to nĩ kuharasi kũu you know ona ko dictateagira ukwenda hikio no andũ ndoraga no nduĩke mũmbunge mũthenya ũmwe kana mekũndemerei andu ha maundu maya marahitukia maibande ciongererwo ri na marriage certificate no nyende mundu uguka na idea auge ruracio mundu arirutaga kuringana na ũhoti wake thirikari ihitukio watho to kuri andu maturite mahahatitwo haiya ukiri mundu woete roni waraitwa mwene mekuguithia twaragia oge kaigwe ka uthiete gwitia ruracio amwe tigiti cio ni ikugwa muno bara iri koragwo muci tondu bara ici itire kundu kungi tigiti wao ni ukugwa muno ni riu ona tukeragio horo wa andu magurane na andu metikire kugurana no ngitonyo muga mundu ataragirwo 20 no tiwega riri kakiri uguo kakiri gacira kau niwe kiti mundu ni ajika kamu atarirwo 20 ya nyina atarirwo nyina wa mukaguo guikario aca ti uguo nyina wa mukaguo guikaria le gwitagia ruracio ndui ni harassment ni uguconoka ucio na ndari na thoni ndari na thoni ndari thoni mena mwari matiri na thoni. You are supposed to protect your husband kuri andu anyu nake muthuri wakwe go protect kuri andu ao topic turaririe nawe haha ya thuri ni ahotu we ndui athuri ake ndiona ni kugura maguraga ni kugura na iguragwo ni goro ti mbeca nini topic ke gikuire onko ni urenda igwe Kate ni urenda ngukuwe ni angorera purana ya kinyau nikiuraingirira ki weno le wekoina nge tofauti ha abahoja kire nyumba nono atumia othe ri twerirwo atiriri all women should have a measure of prostitution even in their husband's house. No nginya ugithimi umenye atiriri ni ha ndiratuikira toyo urapora muthuri akamuneana ati mbeca ni ciitwo na ni maheni ni kufekire nigo ciakire muru nigwenda ku no wanjirire prostitute mera ithi gukira atumia ya njagiri matire goro mwikaga ate mukaumanwo no by the way ndathomire handu ni ungodly gukorwo wi mumaraya uga kehuthire kiugo giki ni ungodly
gukorwo wi mu maraya ugakomwo nawe ukaga kurihwo. It is ungodly. Ona niguo. It's very true. It is in the book of Ezekiel 16. Thoma yo thikuru ni ungodly. Thoma on a serious note. Wewe na thire make sure wariha. Niko magana meri agatiga thiro wa 50. Make sure wariha. Ukafurisa. Urafurisa uri ongeneki ukamura niga gutumira. Na we mutumia mu maraya niwe wagiru ni gukorwo wagiru ni kurihia mbere uikie muswali. Ari andu atatu utagirwo guthaka na mbeca ciao. Number 1. Tikie muswali da kari fast. Number 1. Mahujia mbeca ciake ndukarege kumwe. Mundu arahurire thimu arenda tuonane riu ndamuigua ndiramwira na riu ndungiuka moko matheri no niwe urenda haria tukucemania ndamwira no nginya oke na gicunji ri arauga ni anyitwo ni kaundu ka nayo haria twagirwo gucemania tondu ucio mundu ndena wira nawe uhetwo tuhu wagirwo kumuhe tuhu mathaa maku tuhu uthio muone umuteithie tiraithi no tiraithi na wi muhunja mukigu ri o kama thenge iraguo thenge no ni iriria kamithio thenge ya shirika kana mbogo kana uhagiririo murengeti wirwo akireria murengeti ni tukuria ukahia ri iraguo garura guthera uhagiritwo wana gutuika gutuika ndungihia ni guthera ugagikorwo riu andu acio atatu utagirwo kwaga kuriha ni muhunjia murogi sorry ni mundu mugo na mu maraya indo cia andu acio cieru. By the way, Ezekiel 16 hau kienda ungithoma ri Ngai ni ararakara tondu arathomera aramura atiriri ndiuka ni not mu Israeli ni Jerusalem arathomera kamura nyukwa ri Muamori na thoguo sijuka ni Muahiti kana Muamori akamura atiriri ndagukorire otetwo ugetukuyania na thakame yaku ya guciarwo ngikuoya ngiguthondeka ngiguitiriria cumbi ngikuohana brabra maundu macio mothe hau kienda kamwira atiriri nikio nindamenyire ni muiritu wakura riria waumirie nyondo ngikuhumba mathaga ngigwikira ifini cia iniuru uthakare no wathire kwineana ugikoma na andu anduriri na matikurihe magire hago matikurihe osea niwe aheirwo mutumia athire thoko akiona mutumia mu maraya no ni mutumia na hari undu Ngai enda gwika aha aramwira atiriri na tiga ni ihinda tutari nario ni tungiathoma aramwira we ona mu maraya ri athiaga agakomwo nake aena thogora wake riu Hosea ri ndangihotire kurireti Israeli ura mekete atahetwo mutumia mu maraya na undu ucio ni kuonania undu munene muone tondu na mutumira wahuthirirwo ari mu maraya Rahabu kuhonokia Jeriko ari mwihokeku na wira ucio na kiria gatuma njuge ni mandiko ri wahota kuigua tukiringwo ha ni turaugire mu maraya ari hau ona hatari mandiko ni ethics it is morally very wrong kuhuthira mundu na wage kumuriha tau he ngorino haha ari murue erega gwikwo thoni ikirutwo kiremba no ni karugano kau mathiete magathogorana kuriha 2,000 akariha meri akiriginya kumuhuthia ni ma yes metanagirie kambi uguo ri ona mahitia manene ngorino ikite ti guthie na mutumia uyu ni kwa kuriha mutungatiri murata wakwa mutungatiri murata wakwa Lolo andu mathia makoya ngari cia kahaya riu mundu ri akaoya kahaya agathie handu agakigagura muiritu ene agacoka rucini tene akora agatiga muhiki uyu nyumba amutigare waini ri ngari ino ni anina mahinda magwika atia makukomborwo koguo ri ni hana mundu ungi mwamikombora koguo erwo handu akumicokia na wabici twarira mundu uriku tondu ario irio icio cianyu rucini na ni sandi kiroko muthuri mundurume mutungatĩrie na nginya kara ena mutumia wake muiritu wa wira na ciana ciake agathie muiritu uyu akamuona akamwira ni ukuriha riu mutungatĩri eroria ki akamwira na ndungiconoka kumbe urari mutungatĩri ni ukundiha mutumia akamuria niki muthuri akauma
Ni bahati ni atiriri muhiki uyu ni onete nginya kirugamo kia mundu uriku uria mari nake akamwira uratigire wanjiko ndiramakire namba cia ngari ni ukundiha na hindi o nginya ciana ciuragia baba ndamenya baba ciana no wano ru ndamenya ni rwao baba kwani ni kwari na thoni nyingi muno gutariria ngari ino irari akahaya koguo nie tinie turari na andu ni marihe atiriri he muthuri ungi na ningukwira tuma mitambo-ini eguthie hangara akona muiritu urengea ona muiritu urengea no ndaramenya arengea niki magatonya haria Ngiricibira kwa murata we koita kwa Njuguna haurumu matonya ri muiritu kumbe kwengea ri ni gathine nako gakugu muiri mwanake arecira ni uthaka torathia akiyenyurana guku thutha kuri andika 200 300 kona ni virtual muiri tu yuri ena miwani miiru ndia matonyire rumu ri jabetie thambe iye twikareire giti uriri aikara ayoka ni gwitha gebeti kere atarutaga 13 gathufana 13 ni ukuhuthira gathufana kumbe kuguru goko kumweri ni gwa kugathikanio kugethakanitio na mburuti akirohora ri gicunji giki giguikio rungu riri gagatigwo karungu kahana ngia reva ya Noa churete mwanake ri kama ndangirugama ni gwathuka biu haria ikariri uguo ni kumaka torogiuka ni stress muhiki nake agiciria riu ri ni gwathuka no gwathuka na kiona nie ngome ritho ri ni ria mburi ni arute ritho agekira ngirathi-ini kerire ritho ngirathi-ini riraraga ngirathi-ini na riumaga 200 haria mwanake okiriire ni nyota onire mai akiugia nguku akiria ritho ku rwathaithagwo wachira na ukoria wachira ukoria bicho wachira we wachira ura warupaga we watoya rugaru riu etwo ri ateithie murwa ithe witu ri niguo atwikire no ikarire kwa heo irio riume ame ritho uko mathogoranaga ritho ritho ria thogoranaga gutire ni maheni ungirire uri meriria ate kotanai ngorirwo rira ngoma turi nduramenya ritho kari koma Mwangi baba na ajete kugeithia ri anjirie atiriri ukioya mundu mugithie nake rumu ri ambaga korana kara he mundu wathire ekiritwo magego gakirumwo ukoria Mwangi baba ri agakuhe ndeto icio na ibacha gakirumwo riu ni kara karumitwo ni kegega gukira kiria tuinuke ni gakirumwo arumwo ithe witu hakutia otherwise kwana nde kit arumiro laki ndwine magego kite magego ndoira mekiritwo kanua ni ndiguo story ingi nake kadenge kuona muiritu ikamuma thutha irakenio ni thende torero na thende ni njega iria ndaga kamuma thutha mathie rumu cia kando ingĩigwo kando ndwĩne igũragwo mwanake acuthĩrĩria ngona tarĩ karathinga wa koroga akĩanjia kuga riuma ngũkĩrĩonete riuma wagio nĩ itũ heti nĩ ona ndĩrakũhe ũikana gũkũ mahuti-inĩ ugira andũ ayũ ũrũtũ enda totoi anyway mwathani arogocwo ngai aromũrathima njĩtagwo Bishop Shama na namba ciakwa 0723241120
Mwiroreri wa katejijo nĩ thengiũ nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Nawe Mwangi baba ũtige kũmicirithia andũ we, nĩ ũrehia gavana na nĩ tũranĩtwo. Rĩu ũgakĩmenyerera no nĩgetha ũgakĩamba gũgĩtest na kara. Mwangi baba anjĩrire kara wanyonagia gaka nĩko karora nĩko ngĩnji. Ngai twakũrathime mwĩroreri wa katejijo official. Ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. It's always exciting when we are together with Bishop Shama. Na angĩkorwo niĩ nĩ thekaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩ haha, ona ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũtheka kana gũtuĩka excited kana gũcenjio nĩ video ici tũkũrehagĩra. Nĩ twakena mũno nĩ gũikarania na ithuĩ na rĩu tũgũkwendithĩria mũthenya mwega. Na we ũtatuĩkĩte family ya katejijo official, ĩtĩkĩra tu gũ-subscribe, ĩtĩkĩra tu gũtuĩka part of us, ĩtĩkĩra gũtwandĩkĩra message, ĩtĩkĩra gũtũhũrĩra thimũ. Mũrĩ akĩrathimo harĩ ithuĩ thĩinĩ wa ministry itũ. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega, na nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ, namba ciakwa itirĩ iracenjia, no iria ũngĩenda twaranĩrie nawe, ĩtĩkĩra twarie hamwe nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgacemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane nawe. Shalom, shalom.